Rĩu nĩ mwĩthĩ ĩkoragwo ĩtwĩcirĩirie ũrĩa tũgũthira ithuothe. Mũngĩrora ta rĩu rĩ, gũkĩrehwo mũkingo ũkĩũraga andũ mirioni hakuhĩ 50. Ĩyo nĩ ta Kenya ng'ima ĩkuĩte. Tũraikaranga tũrareherwo COVID. COVID yũragĩte andũ hakuhĩ mirioni 35. Rĩu rĩ, nĩ wamenya marabanga atĩa? Rĩu marabanga ũrĩa ng'ombe na mbũri cigũthecwo cindano. Gũgũtuĩka nĩguo ka kĩng'ũki. Kwanja mũndũ ũcio aroigire atĩ ng'ombe ya thuria nĩ ĩthũkagia ozone, nĩ ĩthũkagia rĩera, atĩ gũkagĩa na climate changes. Rĩu nĩ hĩndĩ maramenyire ng'ombe nĩ ĩrathuria? Atĩ ng'ombe ciothe ciũke ithecwo. Na Kenya rĩ, ndĩraigua ta kwĩna agreement. Atĩ ng'ombe hakuhĩ mirioni 100 nĩ igũthecwo. Na mbũri ta mirioni 50. Rekei ndĩmwĩre, ndawa ĩrĩa cigwĩkĩrwo, nĩ mũramenya tũnyuaga iria kuma kũ ng'ombe-inĩ? Tũrĩaga nyama kuma kũ ng'ombe na mbũri? Thumu wa mũgũnda tũtwaraga kĩ wa mbũri na ng'ombe? Rĩu hau nĩho tũroretio. Na hekorwo mũrimũ, tũrĩrĩaga irio icio, ũrĩthiaga ũkahurũka. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ mũkwĩrwo mũrimũ nĩ ũgũka wa ng'ombe na mbũri, atĩ mũthecerwo. Okorwo nĩ mũrĩ haha hanyu nĩ hega, reganai na ũhoro ũcio. Ke ng'ombe ciaku o ũrĩa tene itararĩ thece rĩ, kaĩ hĩndĩ ũthuri wa ng'ombe rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthũkia mĩtĩ na ũthũkie rĩera? Kuma rĩrĩa twaciarirwo gũtikoretwo ng'ombe? Rĩu no hĩndĩ ĩyo nĩ burani ĩngĩoka. Rekei ndĩmwĩre, manama tũkũreherwo mũrimũ Afrika, to Kenya, Afrika. Icio ndamwĩra nĩ iria igũthecwo Kenya, cia Afrika, nĩgetha andũ aya meke kĩndũ twĩtaga reducing the population, tondũ moigaga Africans we are useless minds, that we are good for nothing. Ndamũthaitha, niĩ no kũmũira ndamũira thiri, tondũ niĩ ndĩ mũthomi na nĩ thomaga, na ndathoma ndaigua kaũndũ niĩ ngamũcanũra. Niĩ mũndũ arega kũigua nĩ hake, na mũndũ aigua Ngai aromũrathima. Mwĩmenyerere mũno, ng'ombe cioigua nĩ irathecanio, atĩ anga mbũri nĩ irathecwo, megũthecithia nginya ngũkũ. Ma, tũroretio gakona-inĩ. Haya, tũhũrwo nĩ ikonomi gũkũ ĩ, tũhũrwo nĩ ciaca gũkũ ĩ, ningĩ tũcoke tũhũrwo na irio. Ngai ndangĩtĩkĩra. Niĩ ngũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ haha, wahe nĩ ũrega. Wahe nĩ ũrega, na ndũgetĩkĩre ona hanini.